Wĩingĩ wa iria hĩndĩ ya mbura bũrũri-inĩ ti ũndũ mũgeni, no rĩu iria rĩrĩa rĩrauma nja ya bũrũri nĩ ta kuongerera cumbĩ kĩronda-inĩ. Arimi magĩcakaya thogora wĩ thĩ wa iria. O mweri tũrakora iria rĩgwĩte ona ciringi. Rĩu koguo ihoya ritũ nĩ kũria ka iria rĩ atĩa. Rĩkauma 35 rĩgoka 30. Na tũtirĩ mweri ũyũ ũngĩ ningĩ ikarĩgũka ningĩ 28. Handũ ha kwambatĩra indo iria tũrarĩma. Yani mũrĩmi nĩ kũhatĩrĩka ahatĩrĩka. Ndĩri cia arĩmi onacio nĩ iragua ũritũ ũyũ, kuona agũri a iria maracagũra kũgũra iria rĩa raithi rĩrĩa rĩraingĩrio bũrũri-inĩ kuma nja ya bũrũri, ũndũ ũrĩa ũrauna mũrĩmi guoko. Iria rĩingĩ mũno rĩa raithi rĩrauma nja rĩgoka rĩkaringĩrio gũkũ rĩgatwarwo thoko. Iria thoko rĩraikũrũka o mũthenya. Iria ta rĩrĩa tũrendagia ta 46 shillings. Ũmũthĩ tũrarĩendia 36 thoko. Rĩu ũrĩa arĩmi marenda nĩ thirikari yambe ĩgũithie thogora wa irio ona cumbĩ wa ng'ombe nĩguo makahota gwĩtigĩria kĩndũ mũhuko-inĩ rĩrĩa mendia iria. Thirikari ĩngĩenda gũteithia mũrĩmi rĩ, no makorirwo kuri nĩ makũgũithia bei ya irio. Nĩ magũithia bei ya irio rĩ, mũrĩmi ndagũkĩhota rĩu gũteithĩka. Tondũ irio nĩcio itũhatagĩrĩria mũno. Ona mũndũ akaremwo rĩmwe nĩ kũrĩma. Ũkwenda kũrĩithia ng'ombe 2 kana 3 ikarema. Miena ĩrĩa ĩhutĩtio mũno nĩ kaunti cia Kiambu, Nyandarua, Laikipia ona Nyeri, kũrĩa ng'ombe cia iria cirĩithagio kwa wĩingĩ. Arĩmi aingĩ nĩ maronaga ta ũrĩmi wa mahiũ ta maya ũngĩkorwo ũrĩ ũteithio kũrĩ o thutha wa ũrĩmi wa mĩmera gũkorwo ũrĩ mũritũ. No rĩu ũrĩmi ũyũ onaguo ũrathiĩ ũkĩritũhaga. Arĩmi aingĩ makĩrigwo mekũrora nako. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.